Wow, thank you. Gitagwo Kariuki wa Ndirangu na thengiũ mũno nĩ tondũ twĩ gũkũ mũciĩ kwa aciari a Trizah na nĩ wega tũmenyane na marĩtwa tũkwambĩrĩria he maitũ. Marĩtwa rĩakwa njĩtagwo Grace wa Irĩmo na niĩ ndĩ cũcũ wa Trizah na nĩngwenda acoke mũciĩ. Thank you. Njĩtagwo Elizabeth Kamau, mũrata wa bamĩrĩ ya Karangu. Niĩ njĩtagwo Kĩnyua Iratũ na thengiũ mũno nĩ arĩa tũkoretwo hamwe ũhoro-inĩ ũyũ na no tũrathiĩ na mbere gũkĩbanga ũhoro ũyũ ũrĩa tũramwĩrire nĩ tũkũruta wĩra na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekwonekana. Njĩtagwo Stephen na ndĩ family members thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na no nyende kũgĩe na thayũ tondũ ũcio nĩguo tũretha. Marĩtwa makwa njĩtagwo Alice wa Mũturi na ndĩ mũciari wa Njeri wa kanitha. Njĩtagwo Mercy GK na ndĩ mũtaarani. Njĩtagwo Serafina wa Mbui na ndĩ cũcũ wa Trizah. Njĩtagwo Gibson Ngigĩ kana ithe wa kaka Popirani. Thank you. Njĩtagwo Wahome Thuku, ndĩ mũrata wa Karangu na family. Asante. Thengiũ mũno kwenda invite mom. Karibu sana. Njĩtagwo Margaret wa Mbui na nĩ niĩ mami wa Trizah. Thank you. Nĩngwenda acoke mũciĩ. Njĩtagwo Nyina wa Ngũgĩ, niĩ baba wa Trizah. Thank you. Ithuĩ tuoka twĩ arata na tũrĩ andũ hakuhĩ mũno na bamĩrĩ ĩno na nĩ wega ũrĩa twaria na mũthuri na athuri a itũra rĩrĩ na aciari. Invite mũthuri mũrata wakwa nake nĩgetha atwĩre marĩtwa make na ũrĩa kwenda nĩgetha tũhote gũkorwo twĩ hamwe. Thank you. Mũrĩega. Njĩtagwo Joseph Wanyika wa Ngũgĩ, mũndũ ũcio gwĩtwo Trizah, ndĩ ithe mũkũrũ, ndĩ family member na mbere twacokia ngatho tondũ twaikara thĩ na athuri aya me mbere yanyu na andũ a mũciĩ na tona hena wagĩrĩru ndeto icio ciume thĩinĩ wa social media ciĩgiĩ mathĩna mau ma Trizah na mũthuriwe, tũke twarĩrie gũkũ mũciĩ tondũ nĩ family issues na nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio no twende Trizah ũyũ tũrageria kũhũrĩra thimũ akakũnyitĩka etĩke kũhingũrĩra thimũ oe na oke gũkũ mũciĩ nĩgetha tũhote gũikara thĩ tumenye the way forward. Wow, thank you. Asanteni sana. Twacokia ngatho mũno. Thank you. Asante.